Theophilus TV, Murata wa Ngai. Guthathaiya twakwenyiheria muno gatorome ka uthingu kumbura Ngai kigongona kiama nituthinĩkanĩtio no nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũrũgamĩtie rĩngĩ kuhoya urekeri Rĩehia na tũrĩaganu tũrĩ andũ marĩtie ciugo itagĩrĩire tũkĩhoya ũrekeri kuma gĩtĩ-inĩ kĩa ũthamaki na gucokia ngatho. ũtuguo na kwĩhokeka nĩ gwaku nĩ tondũ wĩ Ngai. Thank you Lord. Nĩ mamwe ma marĩa twĩkaga tukihoya, na nikio tariki 6 mweri wa gatano tugakorwo tukinyitanira na Bishop John Githire. Bwana asifiwe sana na matikae gũkũina mwathani arogocwo na Reverend Rachel Wakuria. Gĩthũnũ gĩkĩ kĩrakwo rĩngĩ gĩtiamomoretwo nĩ thũ, kĩamomoretwo nĩ mũrũ wa nyina. Kuma thaa 2 cia rũcinĩ ni mahoya maitu ma o mweri nimo monthly prayers maria makoragwo o gatano ka mbere ka o mweri. Mahoya maya magakorwo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus mwena wa Kawangware 46 stage ni Sokoni building ya Tumaini Plaza 4th floor. Inyuothe murianyite ugeni. Ino ni Theophilus TV, Murata wa Ngai. twakwambararia mũno we kĩgongona gĩtheru we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga Gukumia, kumbura, gucokia ngatho na kwĩitũrũra mbere ya Ngai witũ. ithuothe twĩtĩkĩre kwĩnyihĩria Ngai na ithuothe twĩtĩkĩre kumĩrania ngoro na Ngai Nimo maũndũ marĩa matũrehaga hakuhĩ na Ngai. ũguo nagerera mathĩna-inĩ mothe marĩa agereire thĩinĩ wamo ageragĩra nĩ tondũ kiugo kĩa Ngai gĩ thĩinĩ wake. Nyitanĩra na Bishop John Githire tabarĩra-inĩ ya mahoya ma rũcinĩ o mũthenya wa kĩambĩrĩria nginya wa gatano thaa 10 nginya thinacara cia rũcinĩ gũkũ gwa Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ino ni Theophilus TV, Murata wa Ngai. Na ndakenio nĩ Ngai nĩ tondũ wa kũhotanĩra na ngaigua gũkena na kũraha kĩama kĩa Mwathani nĩ tondũ nĩ Jesũ ũtũhotanĩire. Mwathani arogocwo. We ũhana atĩa wikendi yaku ĩrahanaga atĩa? Ngai witũ akũrathime na gwĩke wega. Nĩ ndakena rũcinĩ rũrũ nĩ tondũ wa gũkuona wĩna thayũ na wĩna gĩkeno kĩa Ngai, na tondũ nĩ mũthenya wa Jumatatũ nĩ ngwenda twambanĩrĩrie na Ngai, tũtwarane na Ngai, tũikaranie na Ngai na tũtũranie na Ngai witũ. Mwathani arogocwo mũno na ndĩretĩkia kũrĩ na ũrĩa Ngai witũ atũthagathagĩire kiumia gĩkĩ, kũrĩ na ũrĩa Ngai witũ atũharĩrĩirie kiumia gĩkĩ, na nĩ njũĩ wĩhokeku wa Ngai witũ nĩ ũkuonekana. Mwathani arogocwo mũno. Bwana asifiwe sana. Ngwendaga tũingĩre mahoya-inĩ na nĩ ndĩretĩkia twĩ hamwe mũno, tũnyitanĩte mũno nĩgetha tũhoe mahoya ma rũcinĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai mũtũra muoyo, na nĩgetha tũrie rũtha, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũhe rũtha rũrĩa tũkũmũria. Nĩ kũrĩ ihoya rĩmwe ndĩrenda athaithi Ngai na etĩkia mahoe. Nĩ kũrĩ ihoya rĩmwe ndĩrenda ũhoe wĩ wiki, ona rĩrĩa wĩhithĩte, ona rĩrĩa wĩkũ, ona rĩrĩa wĩ wĩra-inĩ, ona rĩrĩa wĩ nyũmba gwaku, nĩ tondũ nĩ wega kũgĩaga na mwerekera. Nĩ ndĩretĩkia Ngai witũ nĩ mũtugi na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, no nĩ ngwenda mwĩtigĩri Ngai o wothe ahoe ihoya rĩa kũhithwo guoko-inĩ kwa ũrĩa ũrĩ hinya. O bũrũri-inĩ ũrĩa ũrĩ, o itũũra rĩrĩa ũrĩ, ũhoe ihoya rĩa kũhithwo nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Ona twĩ kĩgongona-inĩ
tuhoe ihoya rĩa kũhithwo nĩ Ngai. Mwathani arotũteithia mũno, na Ngai witũ arotũhotanĩra mũno, na Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ũngĩhithwo nĩ Ngai nĩ kĩndũ kĩa bata mũno, na nĩ ũndũ mwega mũno. Mwathani arogocwo. Nĩ njiguĩte tha nĩ tondũ wa andũ twarĩtie, andũ matiganĩte, andũ aingĩ mũno ndona matanyihĩire 100. No ũkona nĩ kũrabatarania mwĩtĩkia o wothe o harĩa arĩ ahoe Ngai amũhithe. Ndĩ harĩa ndĩ, hoe Ngai ahithe. Mwathani arogocwo. Na ti ihinda rĩa kwĩgũtha gĩthũri. Ihinda rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwĩnyihĩria Ngai mũno, na kwambararia Ngai mũno, na kũhoya kũhithwo mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ anjarĩirie na curtains ici mũtumaga cia ndirica, cia mĩrango, na nĩ ũndũ mũritũ. Curtain ũkĩingĩra kwa mũndũ, wa mbere nĩ cianagĩrĩra ũrĩa mũciĩ ũcio ũhana. Nĩ igũcukaga we ũrĩa we ũhana na ũrĩa ũtariĩ. No curtains, mũndũ wothe waingĩra table room gũtirĩ mũndũ ũtacionaga. Ciĩ thaka, ciĩ njongi, gũtirĩ mũndũ ũtacionaga. O ũrĩa ihana na ũrĩa itariĩ gũtirĩ mũndũ ũtacionaga. Nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩciona a comment, kũrĩ ũngĩ ndangĩaria na ndarĩ ũndũ angiuga. Mwathani arogocwo. Ciĩ thaka kana ciĩ njongi, cikĩmatch kana itekũmatch, curtain nĩ yonagwo nĩ maitho maingĩ arĩa maingĩra thĩinĩ wa nyũmba. Bwana asifiwe sana. Na rĩrĩa Ngai gũthomithagia na ũhoro wa curtain nĩ kũmakamakire, tondũ ĩthakaragia nyũmba na no ĩkĩraga nyũmba nduma. Ũguo kwĩ hĩndĩ ikinyaga ĩkeherio nĩgetha kũingĩre ũtheri na kũingĩre rĩera. Mwathani arogocwo mũno. Tũtigatue kiugo kĩa Ngai curtain. Tũtigatue kiugo kĩa Ngai tama ũcio twĩkĩraga matirica-inĩ na mĩrango-inĩ. Tũtigakue kiugo kĩa Ngai ũguo. Bwana asifiwe sana. Tondũ kiugo kĩa Ngai we nĩ Ngai, kĩo nĩ Ngai, na nĩ kĩnene ta mwene kĩo. Na ihinda rĩrĩ tũrahoya ihoya rĩa kũhithwo, nĩ kũhanda tũrahanda mahoya-inĩ. Nĩ kũhanda tũrahanda mahoya-inĩ. Bwana asifiwe sana. He hĩndĩ gũkinya ũremwo nĩ kũhanda ihoya ona rĩrĩkũ, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Ona kwĩ hĩndĩ ikinyaga. No rĩu hĩndĩ ĩrĩa gũkinya nĩ ya gũkinyithio nĩ mũmena Kristo. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, na Ngai witũ arotũhotanĩra. Bwana asifiwe sana. Rekei tũingĩre mahoya-inĩ nĩgetha twambĩrĩrie kiumia gitũ. No ũmenyerere ũhonokio waku, ũhonokio waku ũmenyerere mũno, no ũhithe arĩ kĩndũ kĩa goro ũtũũro-inĩ waku. Ũmenyerere gũkĩra ũrĩa ũmenyagĩrĩra title D na thahabu na fedha, tondũ ciothe no irĩthira. No gĩkĩ kiugo no ũhonokio wa Jesu Kristo ndũgũthira. Mwathani arogocwo mũno. Kei tũhoe. Ngai wĩ mwagĩrĩru na wĩ mũthingu, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Nĩ thengiũ nĩ gũtwĩhokera mũthenya ũyũ, ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, gũkorwo twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai witũ, Ngai mũtũũra muoyo, thĩinĩ wa Theophilus TV. Theophilus arĩ mũrata waku, na mũndũ mwĩndũgũ nĩ ũmũmenyagĩrĩra. Nĩ twĩrirĩirie mũno kumĩrania ngoro nawe, nĩgetha ũtũmenyerere na ũtũhithe nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha.
Cikaro-inĩ iria tũraikara na wagagu, tũraikara na wasiwasi, gũtiramenyeka ũrĩa kũngĩrwo kana ũrĩa kũngiumĩra kana ũrĩa kũngiugwo. Na tondũ nĩ ihinda rĩa mũmena Kristo arute wĩra, na tondũ nĩ ihinda rĩa ũgwati na ihinda rĩa mũtino, ihinda rĩerekeire rĩrĩa rĩaririo nĩ Amosi na nĩ tarĩo tũrĩ, atĩ andũ magatũragio nĩ ũthingu na ũtheru wao. Nĩ ndahoya kũhithwo nĩwe mũno, na ndahoya ũhithe kĩgongona gĩkĩ mũno, na ndahoya wĩtĩkĩre kũhitha athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi arĩa marĩ aitũ. Nuhu aingĩrire thabina na nyũmba yake, Loti akũrire na bamĩrĩ yake. Ĩno nĩyo nyũmba ya baba, ĩno nĩyo nyũmba ya maitũ. Aya nĩo ariũ a maitũ, na nĩo arĩ a maitũ. Tondũ woigire arĩ a nyũkwa na ariũ a thoguo, nĩ arĩa maiguaga kiugo kĩa Ngai na magakĩgwatĩria. Na woigire ũguo wĩ thĩinĩ wa hekarũ, ũguo warĩ mathabahu-inĩ na warĩ kĩgongona-inĩ. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku, niĩ ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Na nĩ ndahoya wĩtĩkĩre kũhithanie ta ndungata na ngombo ya wĩra waku, na ũhithe hamwe na nyũmba yakwa, na ũhithe hamwe na ndungata na ngombo cia wĩra waku, o harĩa mũndũ arĩ ũmũhithe no mũiguĩrĩre tha. Arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, Ngai wakwa, mũthamaki wa thamaki, mahithe mũno, handũ matangĩkinyĩrĩka nĩ Saitani. Arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, matũũra matiganĩte, Ngai wakwa, Mwathani wakwa, mahithe mũno, harĩa matangĩkinyĩrĩka nĩ ndaimono. Nĩ tũrabatara kũhithwo nĩwe, kũgitĩrwo nĩwe na kũmenyererwo nĩwe. Nawe nĩwe Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie, we nĩwe Ngai ũrĩa twĩhokete, we nĩwe Ngai ũrĩa twendete, na nĩ twacokia ngatho nĩ gũtwĩhokera kiumia kĩngĩ. Twanĩrĩre na tuge Jesũ nĩ mũthamaki, twanĩrĩre na tuge Jesũ nĩ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũrĩa ũikarĩire guoko-inĩ kuorĩo kwa Jehova Jireh, ũrĩa thĩinĩ etarenda kũigua na etarenda gũtambũra, no ũcio nĩwe mũthamaki wa thamaki. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, maũndũ no merĩ marĩa marĩ ho. Nĩ kũrĩ na mwaki wa Jehanamu, na nĩ kũrĩ na gũtũũra muoyo tene na tene. Ithuĩ tũthurĩte gũtũũrio nĩwe, na tũthurĩte gũgatũũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia, na tũthurĩte gũtũũra muoyo tene na tene. Tũthurĩte gĩkeno kĩa ũhonokio, tũthurĩte ũtũũro mwega wa gũtũũra tũinamagĩrĩra mũthamaki wa thamaki, Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Mahinda nĩ makinyu, mũndũ emenye na etaũkwo na emenye. Na rĩu Ngai kĩgongona kĩama, arĩa twĩtaũkĩtwo na arĩa tũkwĩmenya tũteithie no tũhithe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Meciria maitũ marateng'era ũtukũ na mũthenya, nĩ tondũ tũtirakinyanĩria wega ũrĩa tũrenda gwĩka, nĩ tondũ nĩ tuohetwo. Na cioho ici tuohetwo nĩ ũciũĩ Ngai, mĩnyororo na tuohetwo nayo nĩ ũmĩũĩ Mwathani, na nĩ ũĩ ruo rũrĩa woigire nĩ rũgũkinyĩrĩra thĩ mahinda maya tũrĩ. No ti ruo rũtangĩigua mũgambo waku na rũwathĩkĩre. Nĩ ngũgũtĩĩa na ngagũkumia we Ngai kĩgongona gĩtheru, tondũ twĩ moko-inĩ maku. Nĩwe twĩhokete, nĩwe twetereire, no tũhũthĩrie mũikarĩra na mũtũrĩre, ũtũhithe moko-inĩ ma thũ,
no tuhithe moko-inĩ marĩa meharĩirie nginya kwananga mĩĩrĩ ĩno hekarũ yaku. Na tondũ nĩ ũrĩ ũhoti mũnene Jesu kĩgongona gĩtheru, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, ũtũhotanĩre no tũhithe no tũrũĩrĩre. Ngoro citũ nĩ cirakinya handũ ikainama, meciria maitũ nĩ marakinya handũ makagaga, mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ ĩrakinya handũ ĩkorwo nĩ hinya, no we wĩ Ngai. Ona rĩrĩa hekarũ yaku yorwo nĩ hinya we wĩ Ngai, ona rĩrĩa meciria maitũ magaga we wĩ Ngai, ona rĩrĩa ngoro citũ ciatarania na ciecũrania we wĩ Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. We nĩwe mwĩhoko witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Tũtikũinamĩrĩra ndamathia, tũtikũinamĩrĩra mĩhianano, tũtikũinamĩrĩra ngai cia Baali, tũtikũhoya Ashera, ona tũtikũmĩtambũra handũ. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti, tũtikũingĩra ihiko-inĩ cia arũme kwa arũme, tũtikũingĩra ihiko-inĩ cia atumia gwa atumia, tũtigũtongorio nĩ betha na thahabu, ona mbeca iria itongoragia thĩ. Mũthamaki wa thamaki tũkũrũgama wega kiugo-inĩ gĩaku. Tũtikũingĩra igongona-inĩ iria ikũiragia ngoro Mwathani igatũma wende kũnina thĩ. Tũtikũingĩra thĩinĩ wacio. Na tondũ nĩ ũrĩ tha, tũiguĩrĩre tha. Tondũ nĩ ũrĩ hinya, tũhotanĩre Ngai kĩgongona kĩa ma. Mũthamaki nĩ tondũ nĩ ũrĩ thayũ, he ngoro citũ thayũ na meciria maitũ mahe thayũ. Mĩĩrĩ ĩno itũ mĩhe thayũ. We ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, wĩ mwagĩrĩru na wĩ mũtheru, wĩ mũthingu na wĩ mũigua tha, na wĩ mũtorania maũndũ-inĩ mothe. Nĩ ndakũnenehia Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya, na gũtirĩ rĩtwa rĩngĩ tũkwĩhoka tiga rĩtwa rĩrĩ, gũtirĩ rĩtwa rĩngĩ tũkwambararia tiga rĩtwa rĩrĩ, nĩ tondũ nĩ rĩtwa rĩrĩ ũhoti warĩo. Jesu mũthamaki wa thamaki, Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, Jesu mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri, ndagĩtarĩ wa mandagĩtarĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Aba, ndũkae kũriganĩrwo nĩ ithuĩ, ndũkae gũtũriganĩrwo twagũthaitha. Hĩndĩ ya ruo na mathĩna ndũkae kũroria ũthiũ waku na kũngĩ. Andũ maneciria ruo na mathĩna nĩ kũmomorerwo manyũmba, andũ maneciria ruo na mathĩna nĩ kũingatwo kũrĩa marĩ, no ruo rũrĩa rũtũtungĩirie nĩ rũritũ. Jehova Ngai kĩgongona kĩama, ndũkaroria ũthiũ waku na kũngĩ, ndũkae kũroria ũthiũ waku na kũngĩ, ndũkae kũroria ũthiũ waku na kũngĩ. Tũiguĩrĩre tha, we ũthamakaga kũu matu-inĩ na ũgathamaka gũkũ mũhuro wa riũa. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno Ngai wakwa, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno mũrĩithi mwega, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno we ũiyũirwo nĩ ũtugi na ũiyũirwo nĩ tha. Tũhithe harĩa tũtangĩkinyĩrĩka nĩ Saitani. Wara wothe wa Saitani nĩ ũĩ, ũũgĩ ũrĩa ahũthĩrĩire thĩ nĩ ũĩ, no rĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki no tũrĩte gĩtĩ-inĩ kĩu mĩndĩ na mĩndĩ, no gũgĩtũũra mĩndĩ na mĩndĩ. Ũrĩ o mũthamaki wa thamaki, na nĩ ũĩ njemo ciothe cia mũcukani, na nĩ ũĩ mĩbango yothe ya mũmena Kristo. Ũratwĩrire thĩinĩ wa maandĩko tũhoe, nĩ tondũ wa ruo, nĩ tondũ wa mathĩna, tondũ tũngĩaga kũhoya, arĩa athingu mangĩaga kũhoya, gũtirĩ ona ũmwe ũngĩhonoka.
nowe Ngai tondu ni uri tha na ni uri uthamaki uthamakaga thiini witu na niguo tuinamagirira na niguo twambararagia leke tuhonokere moko-ini maku tuhithe ni tondu ni uri hinya tuhithe ni tondu ni uri uhoti tuhithe ni tondu wi mwihokeku Ngai tuhithe ni tondu we niwe twendete Ngai wakwa mwathani wakwa aria matarataũkwo ni uria kuri na uria kuhana marona no maundu ma kawaida tuhingure maitho ma kiroho nigetha tutaũkwo na tumenye ona matu ma kiroho tuhe Ngai tuigue tumenye uria utariĩ wi Ngai muthemba uria mwega wi Ngai wi hinya wi Ngai uri uhoti kiumia giki twakiiga moko-ini maku Jehova urutani uria tukurutana ni waku reke ukugocithie tukiambiriria kiumia giki itikira tu kwambaniriria hamwe na ithui itikira tu gutuhitha kiumia giki na witikira gutuprofaidira maundu mothe maria tubatarite witikire gutuhe kiria tubutari na witikire guturirikana ni tondu ni uri tha na tondu ni uri hoti Ngai mwene hinya kiumia giki ndakiiga moko-ini maku twehererie mbara ciothe cia Saitani twehererie uritu wothe wa daimono twehererie wara wothe wa uria mũũru tuhe Roho Mutheru wa ũũgĩ nigetha turute na tuthomithie maundu maria tubatie ni kumenya ni thengio Jesu kigongona githeru abaniriria na ithuĩ kiumia giki ni twaguthaitha witikire gukorwo hamwe na ithuĩ witikire gututhikiriria twagukaira witikire gutuhe twakuhoya witikire twaringaringa murango gutuhingurira witikire Ngai kigongona kia magututigithukania na wara wothe wa Saitani twitigithukanetie na ihiko cia rume kwa rume tugetigithukania na igongona cia masturbation tugetigithukania na igongona cia tumia gwa tumia tugetigithukania na uhoi wa mihianano Jesu ni tondu niwe turambararia na tukoiga we niwe Ngai witu niwe mutheru wi mutheru wi mutheru daria kirathimo kuri athuri aya na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi na ndaguthaitha witikire Ngai kigongona kia magutuhitha na guturirikana witikire gutwamukiria twakaya witikire gutwarana hamwe na ithuĩ twacokia ngatho ni gutuhe wiki ingi na twi moko-ini maku we niwe thayo witu na niwe gikeno gitu we niwe hinya witu maundu-ini mothe aria mari na maruo ni ukumathengeria aria matari na uhoti ni ukumahe uhoti aria hinyaru ni ukumekira hinya aria matari thayo ni ukumahe thayo aria rwaru ni ukumahonia ni tondu we niwe Ngai witu nindakwambararia muno Jesu muthamaki wa thamaki nindakwinyihiria muno na ndoiga wi mutheru wi mutheru wi mutheru Ngai wi mutheru na gutire Ngai ungi tawe wi mutheru ni uri hinya na ni uri hoti ritwa riaku rirotugira muno wi mutheru Ngai mwene hinya wothe Jesu muthamaki wa thamaki ndi moko-ini maku huthira ta kindu giaku kia wira na ni wega-ini no tugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen.
Plus TV, Murata wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Na nĩ wega tũtwarane hamwe na kũiganwo nĩ wega wa Ngai. Na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtwĩka maũndũ mega igũrũ rĩa maũndũ mothe. O harĩ ũrĩ, Ngai witũ arwetĩkĩra gũkũhitha. Ngai witũ arwetĩkĩra gũtwarana nawe. Arwetĩkĩra gũikarania nawe. Na wega wa Ngai witũ ũrotwĩka wa gũkũigana. Mwathani arogocwo mũno. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 7 harĩa kamũra-inĩ ga 25. Jeremia 7 twambĩrĩria harĩa kamũra-inĩ ga 25. Na nĩ njũĩ nĩ tũthomete na no tũgũthiĩ na mbere na gũthoma. Na ndĩretĩkia Ngai nĩ egũtwĩka wega. Mwathani arogocwo. Tareke tũingĩre direct thĩinĩ wa Jeremia 7:25. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ: kuma mũthenya ũrĩa maithe manyu moimire bũrũri wa Misiri o nginya ũmũthĩ-rĩ, ndũire ndĩmũrekagĩria ndungata ciakwa ciothe cia anabii. Tarĩ kũroka ndokaga gũkĩra rũcinĩ tene mũthenya o mũthenya nĩguo ndĩcirekie. Bwana asifiwe sana. Tareke njokere rĩngĩ kamũra-inĩ ga 25. Na nĩ tũhathomete. Tũracoka thutha hanini. Kuma mũthenya ũrĩa maithe manyu moimire bũrũri wa Misiri o nginya ũmũthĩ-rĩ, ndũire ndĩmũrekagĩria ndungata ciakwa ciothe cia anabii. Ciothe cia anabii. Tarĩ kũroka ndokaga gũkĩra rũcinĩ tene mũthenya o mũthenya nĩguo ndĩcirekie. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 26. No rĩrĩ, matigana kũnjigua ona kana magĩtega matũ. No nĩ kũrema maremire, makĩumia ciongo na makĩagana gũkĩra maithe mao. Atĩ nĩ kũrema maremire na makĩumia ciongo. Makĩumia ciongo. Na waganu ũkĩingĩha gũkĩra wa maithe mao. Waganu ũrĩa ũrĩ kuo ũmũthĩ nĩ waganu mũingĩ gũkĩra ũrĩa maithe maitũ maganĩte. Mwathani arotũiguĩra tha na Ngai witũ arotũririkana. No na kũhana ũguo-rĩ, Ngai witũ ndagaga gũtũrekeria kiugo gĩake, ndagaga gũtũrekeria mũnabii, ndagaga gũtũrekeria mũtũmwo wake. Ngai ndagaga gũtũtũmanĩra rũcinĩ, ranji, hwaĩ-inĩ. Tarĩ gũkĩra arokĩte gũkĩra rũcinĩ tene nĩguo atũmane. Mwathani arogocwo. No ithuĩ-rĩ tũtiraigua. Ithuĩ-rĩ tũtirathikĩrĩria. Ithuĩ-rĩ tũtirataũkwo. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ andũ marenda merwo atĩa ũhoro wa mahinda marĩa tũrĩ. Ndiũĩ andũ marenda mahunjĩrie atĩa ũhoro wa ihinda rĩrĩa tũrĩ. Bwana asifiwe sana. Twĩ mahinda-inĩ ma mũndũ etaũkwo na emenye, no tige gũkua thĩ ĩno to gũtũũra. Ũtige gũkua thĩ ĩno tarĩ o mũico. Mwathani arogocwo. Ikara ũkĩririkanagia meciria maku atĩrĩrĩ, meciria makwa nĩ ndĩriuma thĩ ĩno, no ndoima thĩ ĩno-rĩ, ũtũũro ũcio ũngĩ ũtariĩ atĩa? Mũikarĩre ũcio ũngĩ ũgakorwo ũhana atĩa?
woima thĩ ĩno tũimĩranĩtie ngoro na Ngai rĩ, no tendete Ngai rĩ, nĩ mwaki-inĩ wa tene na tene. No woima thĩ ĩno wũiguithanĩtie na Ngai witũ, nĩ ũgatũrania na Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno mĩaka ĩtarĩ mũthia. Mwathani arogocwo. Ũrenda kũigua ũnabii ũrĩkũ? Ũrenda kũigua ndũmĩrĩri ĩrĩkũ? Ndũmĩrĩri iria twendaga kũigua nĩ iria iratũbĩba. Mwathani arogocwo. Ta rĩu ingĩenda muongongerere sadaka, nĩ ngũka na mĩhari mĩega mũno nĩgetha ndeithĩke na nyone gĩa kũrĩa kana gĩa gũkĩnyua. No rĩrĩ, ngoro ĩno ngwatanĩro yayo na Ngai ĩtariĩ atĩa? Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũcaĩra ngoro na mĩoyo, ariũ na arĩ ithe witũ. Rĩrĩ to ihinda tu rĩa gũcaĩra nginya kĩrĩa kĩ mĩhuko yanyu. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũcaĩra muoyo ũyũ, nĩ ihinda rĩa gũcaĩra ngoro ĩno, nĩ ihinda rĩa gũcaĩra meciria maya magatiga kũrara magĩteng'era ũtukũ na mũthenya. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũcaĩra ngoro ici citige gũikara igĩtaranagia. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ atũteithie tumenye ndũmĩrĩri iria tũramũkĩra ihinda rĩrĩa tũrĩ nĩ ndũmĩrĩri cia gũtũma tũkuhĩrĩrie Ngai mũno na tũmwende mũno. Nĩ ndũmĩrĩri cia gũtũma hinya na ũnene wa Ngai wonekana igũrũ ritũ, na gũtaũkwo nĩ mĩthiĩre na mĩgendere ya Jehova. Mwathani arogocwo. Ona ũngĩhewe thĩna yothe tuĩke yaku rĩ, na ũrwo nĩ muoyo wa tene na tene rĩ, nĩkĩ weka rĩu? Nĩ ũhoro ũtariĩ atĩa ũcio? Ngai nĩ atũhotithie na Ngai atũteithie ariũ na arĩ ithe witũ gũikara kiugo-inĩ gĩake, gũikara ũthingu-inĩ na ũtheru-inĩ, na gũikara mũgambo-inĩ wa Ngai. Na twambĩrĩrie kũruta mĩĩrĩ ĩno kũmĩtigithũkania na maũndũ marĩa yendete, tondũ na tũrĩ ahonoku mĩĩrĩ ĩno kũrĩ maũndũ marĩa yendete. Andũ aingĩ ti akũre mĩĩrĩ tondũ tuonaga haha. Mwathani arogocwo. Andũ aingĩ ti akũre mĩĩrĩ. Andũ aingĩ ti akũre mĩikĩre ya maũndũ. Andũ aingĩ ũhonokio nĩ wa haha kanua. Na rĩrĩa twĩ woro-inĩ, no twathiĩ thutha wa hama tũikaraga ta ithuĩ. Nĩ tũbatiĩ nĩ kũnyita mwĩrĩ ũyũ witũ tũwĩige haha. Niĩ ndĩ gĩthirĩ nyite mwĩrĩ wakwa ndĩwĩre gĩthirĩ, ũmenye nĩ gũkuagwo na ihinda rĩ no rĩkinye ndagĩka o yothe rĩa gũka kwa Mwathani. Mwĩrĩ wĩharĩirie atĩa? Mwĩrĩ ũkwambĩrĩria gũkwĩra ndirĩte, ndinyuĩte, arabu hena mũndũ ngwendaga gũthiĩ kuona na haha kĩbĩra. Icio nĩ story cia mwĩrĩ. Mwĩrĩ tiga mĩhang'o ũtungate Ngai. Fellowship rĩ nĩ ya mũthenya wa Friday, na ona ngacererwo o hani tondũ ngamba gũthiĩ gĩtatĩ. Ũcio nĩ mwĩrĩ. Mwathani arogocwo. Mwĩrĩ ngwendaga atĩrĩrĩ, ũtige kũrĩa mũno wĩhinge kũrĩa na kũnyua tondũ wa mũthenya wa ũru na tondũ wa mũthenya wa irathimo. Gwitũ tweragwo nĩ guka atĩrĩrĩ, ĩtekũrĩa nĩ ndwaru. Ĩtekũrĩa gwitũ rĩ tugaga nĩ ndwaru. Mwĩrĩ ũyũ ona ũngĩgeria kũwarĩria ndũiguaga. Mwathani arogocwo. Mwĩrĩ ũyũ ndũiguaga Ngai. Maũndũ marĩa meriragĩrio nĩ mwĩrĩ nĩ maũndũ ma gũthira.
gutiri undu mwiri wiriragiria wa gutura na mwiri ni muturiku reke inde mwiri ngwenda gukuririkania atiriri ni kuri no turo ungi ugatura kianjika rio ndirona uguo niguo mwiri uhana ariu na arithe witu ni ihinda ria kwambiriria kurekia kirio turaga unyitite ni ihinda ria kwambiriria gwitigithukania no ndu uria mwiri uyu wendete ni ihinda ria kwenda Ngai muno na ngoro yaku yothe na meciria maku mothe ona mwiri waku. Mwathani arogocwo. Turenda tuigue atia na twirwo atia ni anabii aya a Ngai arokaga guturokera gututumira rucini ati nduire ndimurekagĩria ndungata ciakwa ciothe cia anabii tari kuroka ndokaga gukira rucini tene muthenya o muthenya niguo ndicirekie no riri mutigana kunjigua ona kana mugitaga matu no ni kurema maremire makiumia ciongo kumia kiongo biu na makiagana gukira maithe mao waganu uri kuo wi iguru muno ariu na arithe witu na andu angi marona tari fashion ya maundu andu angi marona tari riu fashion na muturire na design. Bwana asifiwe sana. No ni wega nguririkanie ngwire mwiri uyu wi guku ni mwiti na mwiri uyu ni ukararagia Ngai. Ruta mwiri waku kwenda Ngai na guthura maundu ma guthira. Bwana asifiwe sana. Mwiri uyu gutire kindu gitei uhonokio-ini ta mwiri. No Ngai atuiguirire tha ariu na arithe witu twambe miri ino na twambiririe kurutira miri ino magongona ma gwitigithukania nayo. Mwathani arogocwo. Maundu ma gwitigithukania na mwiri uyu tondu wina maundu maingi muno urenda na gutiri kindu kina ihoto kiugo-ini kia Ngai ta mwiri. Miri ino ina ihoto muno. Mwiri Jumatatu ri ni gukorwo na mahoya ma rucini aca itagwo Black Monday tondu indo ciothe ni turahuthirire weekend ri riu Monday ni muthenya itagwo Black Monday ni andu a wabici. Ai Monday nduri ndungihota gwika Monday ndohota gukiria mutwe ni tondu wa hangover cia weekend. Ucio ni mwiri. Mwiri Tuesday kwina fellowship kwa kuria kwa nyina wa Mirigitau. Nona kuria kwa Muguti kwina kuria kwa wa Muguti uria Steven kwina fellowship. Na turenda tukinye thenya thaa 4 kari kiturathi gwika. Mwiri wi ngarari muno na kiugo kia Ngai. Ni ngathie no kwa Muguti ni gugagikarika. Mwathani arogocwo. Ni gugaikarika kuu riu. Bwana asifiwe sana. Tondu mwiri ino twinayo titeria yaturaga na Elijah Ngurunga. Ino yendaga kuhoera ndufe-ini. Ino yendaga kuhoera mirengeti-ini ya manyoya. Mwathani arogocwo. Ino titeria yatungataga na Musa kuria kirima-ini. Ino miri omuthi. Ngai arotuiguirira tha. Bwana asifiwe sana. Ino titeria yakoragwo na Elijah karuu-ini haria gake Ruthi. Ino irenda guthie swimming pool itinde swim na Elijah kuria nake akinyua tumai to karuu ngurumo-ini cia
no ino uyu mwiri ai urenda guthie swimming no niguo mwiri uhana. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotuiguĩrĩra tha. Ngai witũ arotũhonokia, ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai witũ arotũkũra mĩĩrĩ ĩno ĩmwende, na twambĩrĩrie gũtrain mĩĩrĩ ĩno. Mwĩrĩ ona tondũ ũrarega gũthiĩ fellowship, we kũrĩa kwa nyina wa Amerika guma kũrĩa kaĩ thĩ no ĩrathira ĩ, ambĩrĩria gũtrain mwĩrĩ. Atĩ rũigire ndũngĩhota kũhinga kũrĩa na kũnyua mwĩrĩ. Aya kaĩ ng'aragu no ĩgũka ĩ mwĩrĩ ĩ. Atĩ rũigire atĩa ndũngĩhota gũthiĩ kũhoya thikũ ithatũ tondũ tũmĩrengeti twa kũu kĩrĩma-inĩ kĩu nĩ tũnini, no menyerete ndibĩ cia white. Nĩ kũrĩ na maũndũ tũkũrekia ariũ na arĩ ithe witũ, na ndũmĩrĩri nyingĩ nĩ tũciguĩte matũ-inĩ maitũ, maũndũ maingĩ nĩ tuonete maitho-inĩ maitũ. Bwana asifiwe sana. Na ndĩrakwĩrire nĩ wega gũthiaga na program ya Ngai. Nĩ wega gũthiaga na program ya Ngai. Ira ndarahũka ndĩreciria ngũthiĩ gũthoma njatha-inĩ, hakiri ĩkĩranjĩra ĩhĩ thiĩ ũthome Kawangware. Ndĩroria Ngai rũgendo rũu rwagĩa na confusion nĩkĩ? Kaĩ itaremenya, kaĩ itaretaũkwo. Mwathani arogocwo. Ndĩrera Ngai nĩ ndĩrenda program yaku. Ndĩrerwo koma. Ĩna kuo njatha-inĩ na Kawangware ta koma. Nguonie maũndũ maritũ mũno makĩrĩte kũu ũrathiĩ. Na mandĩrokĩraga thaa 4. Ũhoro ũgekĩrwo matũ nginya ũkanoga. Ũhoro ũkahingũrwo maitho ma na thĩinĩ ũkawona nginya ũkanoga. Mwathani arogocwo. Na Saturday hwaĩ-inĩ ngĩra Reverend, na ndiũ nĩkĩ kĩratũma njigue rũciũ ta itarĩ kũndũ ndĩrathiĩ gũthoma. Ndiũĩ kana nĩ niĩ kana nĩ Ngai. Ndiũĩ kana nĩ niĩ kana nĩ Ngai. Na tondũ nĩ ngoretwo ngĩra Ngai nĩ ndĩrenda program yaku, nĩyo ndĩrũmagĩrĩra ya hau hau. Mwathani arogocwo. Ona tũkĩrĩkia ithaa rĩrĩa tũrarĩkirie gĩthomo kĩa online TV-inĩ, ndĩraigua nĩ ndaũkwo nĩ mũrigo ũrĩa wothe nyuma naguo. No reke ngĩkwĩre, tũkĩrĩkia thimũ iria ndĩrahũrĩirwo, ũhoro waku, nĩ tũgũgũcereire kanitha na ndũnoka. Nĩa Mwathani arogocwo. Tũgũkĩte ũgũcera. Ona tuoka nginya njatha-inĩ twakwaga. Tũkwenda gũgũtũhoere. No wathikĩrĩria thimũ icio ti cia mahoya, ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai nĩ agwathaga rĩngĩ ndũkoime nyũmba. To tũrerire Ngai tũthiĩ na program yake. Mwathani arogocwo. Tũkwendaga tũririkane na mahoya. Sawa. Mũkwenda hoere kĩ? Ngai ũrathime athuri aya matige ũhinga.
no mahonoki. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩatũtigithũkanagia na mbara na ũru through gũthikĩrĩria na kũigua. Mwathani arogocwo. Nĩndirikanaga hĩndĩ ĩngĩ ndoimire mũciĩ ngĩthiĩ gũthambithia ngari o haha Membure. Ngari ngĩneana ĩthambio na harĩa ndathiaga ndarĩ na ihenya mũno. Hau gathambagio ngari we ngĩkĩingĩra o handũ hau ngĩikarĩra tũtĩ twĩ hau twa sofa set ngĩkoma. Na ngĩkoma piũ ngari ĩkĩgathambio na nĩguo ndĩ mũhĩki ngari ĩthambio. Ngĩkoma piũ ta ndagĩka 30 ngĩrigwo atĩrĩrĩ kaĩ toima toro ũyũ woima kũ? Kaĩ toro ũyũ uma kũ? Githĩ ti hĩndĩ ndokĩra? Yes. Ona githĩ ti thaa 4 cia rũcinĩ? Toro ũhana wa mũndũ ũraire wĩra. Ona mũndũ ũraire wĩra nĩmeyũmagĩrĩria. Ngĩkoma mũno. Ngĩigua toro ũcio ona ndũngĩreka thiĩ kũrĩa ndĩrathiĩ. Nake ũrĩa thambagia ngari okire akĩnjĩta Bishop, ngari nĩ ona ndĩtoro akĩmenya ndikũmũkĩria kĩakome. Na nĩ gĩtĩ-inĩ ngomete ũguo. Bwana asifiwe sana. Harĩa ndagũrũmũkĩire ngĩrigwo kũndũ gũkũ ndĩ nĩkũ? Ngĩririkana ndĩ Kaos. Ngĩra Ngai ke nganje thabarĩ icio cia kũrĩa ngũthiaga. Ngĩcoka mũciĩ. Na ndacoka mũciĩ ndathire thiĩte toro ta mũndũ taraire toro. Ngĩigua mwĩrĩ nginya nĩwagirwo nĩ hinya. Na wĩtigĩre program ya Ngai tondũ nginya ona no ũhũrwo na mũrimũ. Bwana asifiwe sana. Kũrĩa ndathiaga rĩ, mbara ĩrĩa yoimĩrire kuo korwo nĩ ndakorirwo ndakinya rĩ, ona ningĩ arĩ ũmwe wa kuoywo igũrũ. Ngai nĩakũgitagĩra. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩakũrũagĩrĩra. Na nĩũmenyaga thimũ ciĩna ũhinga na thimũ ciĩna Ngai tete tũtikũranaga. Ngai arotũteithia mũno. Rekei twathĩkĩre kiugo kĩa Ngai na twathĩkĩre mũgambo wa Ngai. Rekei twathĩkĩre kiugo kĩa ũrĩa ũrĩ hinya kĩrĩa kĩrĩte tũnua-inĩ twa anabii. Mwathani arogocwo. Atĩ kuma mũthenya ũrĩa maithe manyu moimire bũrũri wa Misiri o nginya ũmũthĩ rĩ, ndũire ndĩmũrekagĩria ndungata ciakwa ciothe cia anabii. Tarĩ kũroka ndokaga gũkĩra rũcinĩ tene mũthenya o mũthenya nĩguo ndĩcirekie. Nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Ngai nĩagũtũmanagĩra na njĩra ya roho wake mũtheru no ũkaga gũtaũkwo. Ngai nĩakwaragĩria na njĩra iria Ngai ahũthagĩra itihana citũ. Njĩra iria Ngai atwaragĩria nacio itihana citũ ariũ na arĩ ithe witũ. Na nĩtũbatiĩ nĩ gũtaũkwo nĩ njĩra cia Ngai. Nĩtũbatiĩ nĩ gũtaũkwo nĩ njĩra cia Ngai. Mwarĩrie wa Ngai, mũgendere wa Jehova nĩtũbatiĩ nĩ kũũtaũkwo. Mwathani arogocwo. Tau tũgũkorwo
kuria we ratindite ira ndurari utinde kuo toko kuria uri utinde umuthi toko ti kuo umo utinde kana uthi. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha na Ngai witũ nĩ atũhonokie. Maandĩko makoiga thĩinĩ wa ibuku rĩa 27 Jeremia 7:27 we nawe rĩ nĩ ũkamarĩria ũmahe ũhoro ũcio wothe, nĩ ũkamarĩria ũmahe ũhoro ũcio wothe no matigana kũigua, ona ningĩ nĩ ũkameta na no matigagwĩtĩka. Bwana asifiwe sana. Inyuĩ kwarĩria mũndũ na agakũigua, gwĩta mũndũ na agagwĩtĩka ũkoragwo arĩ wathĩki umĩte gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, na hinya ũcio wa gwĩta mũndũ na agagwĩtĩka gĩkoragwo kĩrĩ kĩheo kĩheanĩirwo igũrũ. Ũhoro ũcio wa kwarĩria mũndũ na agagũthikĩrĩria ũkoragwo arĩ ũtungata. Mwathani arogocwo mũno. Ona ũhoro wa gũkwarĩria ngĩkũhe ũhoro na ũgathikĩrĩria na ũkaigua, wĩ mũthure na wĩ mwamũre, na niĩ ndĩ mũthure na ndĩ mwamũre. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Tondũ ihinda rĩrĩ andũ aingĩ nĩ arĩa matarenda kũigua. Ihinda rĩrĩ andũ aingĩ nĩ arĩa matarenda gũtaũkwo nĩ mathaa na mahinda ũrĩa itariĩ. Ihinda rĩrĩ nĩ ũgwĩta mũndũ ũmũhe ũhoro wa Ngai no ndegũgũthikĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Ihinda rĩrĩ nĩ ũkwarĩria mũndũ agũikĩrie moko kwĩra ikarai hau na Ngai ũcio wanyu, reke niĩ ndĩe kĩrĩa ndĩrarĩa. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Atĩ ona ningĩ nĩ ũkameta no matigagwĩtĩka. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Nĩ andũ aigana ũngĩĩta ũmũthĩ na mage gũgwĩtĩka? Nĩ andũ aigana ũngĩarĩrio ũmũthĩ na mage gũgũthikĩrĩria? Tondũ ihinda nĩ ikinyu andũ mathikĩrĩrie na maigue o maũndũ marĩa marenda kũmakenia, nĩgetha kiugo kĩhinge thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia. Mwathani arogocwo. Andũ marenda kũigua maũndũ ma kũmakenia. Andũ mĩtano ya ndaimono nĩyo marathikĩrĩria mũno gũkĩra kiugo kĩa Ngai. Ona ũngĩmeta ũmahe ũhoro matingĩũka, aingĩ megũka arĩa Ngai athurĩte. No kũngĩkorwo kwĩna bichekeco harĩa na kanitha haha Kesha, ũngĩkora bichekeco kwĩna andũ aingĩ. Mwathani arogocwo. Nyũmba cia ikeno nĩ ikoragwo na andũ aingĩ gũkĩra nyũmba cia ihoero, tondũ andũ metwo na mwĩto ũyũ matiĩtĩkaga na matithikagĩrĩria na matiguaga. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Atĩ nĩ ũkamarĩria ũmahe ũhoro ũcio wothe, nĩ ũkamarĩria ũmahe ũhoro ũcio wothe no matigakũigua. Nĩũĩ ona gũkwĩra wĩke ũndũ ũgathĩka nĩ Ngai. Nĩũĩ nĩ kuuga wĩ mũthure na wĩ mwamũre. Nĩũĩ nĩ kuuga wĩ mwĩte na nĩ wĩtĩkĩrĩkĩte kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Ng'ania ĩkona ũgeka. Haiya. Ũcio ti ũndũ wa kawaida ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩ ũhoro ũheanĩirwo gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Nĩ aigana ũngĩĩta na matigwĩtĩke mũthenya wa ũmũthĩ.
Nĩ igana ũngĩarĩria na matigũthikĩrĩrie mũthenya wa ũmũthĩ. Bwana asifiwe sana. Ũmũthĩ ono metaga makwa ndĩraigua nĩ matũ na mũndũ agathi kũrĩa arathi. Unake nĩ atũgire na ikero ici ciake. Bwana asifiwe sana. Unake nĩ atũnegeneire. No kĩrabu gĩtiĩragwo nĩ kĩranegenera andũ. Gĩtiĩragwo nĩ kĩranegenera andũ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ aramũrathima mũno. Ndona George kiaria na karugano ati like yesterday nilikuwa nimesema lazima service jana. Even nikaeleza my wife waedange mimi nitakuwa baadaye. But akaniambia sitakuacha. So tukaenda pamoja. Kurudi. Story of another day. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega na Ngai amũgitĩre. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ agitĩre andũ arĩa marĩ ake na marũĩrĩre. Na nĩ wamenya nĩwona karamu gaka na tũramu tũtũ tũngĩ twĩ haha nĩ tũrabatara kũhithwo nĩ Ngai. Tondũ kũhe kĩndũ ningĩ Saitani ateng'eranĩtie nakĩo nĩ indo cianyua cihurunjia mũthũkie meciria. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Saitani ateng'eranagia na indo cia andũ a Ngai acihurunje na acionohe. No indo iria ihandĩtwo mũthingi-inĩ wa kiugo kĩa Ngai, indo iria ihandĩtwo mũthingi-inĩ wa kiugo kĩa Ngai, ona ciahurunjũka Ngai nĩ arĩhaga. Ngai nĩ arĩhaga. Tondũ ndahi na itono no iteng'eranagia na indo citũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia na atwĩke maũndũ mega. Tathikĩrĩria kamera-inĩ ga 29 tondũ nĩ ngwendaga gũkinya hau na nĩ ngũragia ingĩkinyĩte ho. Na wambe ũgakururire. No ga 28 sorry. Ni 28. Bwana asifiwe sana. We nawe nĩ ũgagĩcoka ũmere atĩrĩ, rũrũ nĩruo rũrĩrĩ rũrĩa rũtaiguĩte mũgambo wa Jehova Ngai waruo, ona kana rũgetĩkĩra gũtarwo. Ũhoro wa ma nĩ ũthirĩte. Haha ũthikĩrĩrie mũno. Nĩ ũmorĩire okũra ũkoima kanua-inĩ kao biũ. Nĩ kũragi ingĩkinyĩte raini-inĩ ĩno na nĩ ngũmĩmicĩte mũno. Bwana asifiwe sana. Atĩ we nawe nĩ ũgagĩcoka ũmere atĩrĩ, rũrũ nĩruo rũrĩrĩ rũrĩa rũtaiguĩte mũgambo wa Jehova Ngai waruo. Atĩ nĩ ũgacoka ũmere atĩrĩ, rũrũ nĩruo rũrĩrĩ rũrĩa rũtaiguĩte mũgambo wa Jehova Ngai waruo. Tathikĩrĩria B. Ona kana rũgetĩkĩra gũtarwo. Tathikĩrĩria ũigue. Ũhoro wa ma nĩ ũthirĩte. Nĩ ũmorĩire okũra ũkoima kanua-inĩ kao biũ. Mwathani arogocwo. Ndũkareke ũhoro wa ma ume kanua-inĩ gaku.
ndukareke utuike ruriri ruru ruria rutaiguaga mugambo wa Jehova Ngai waruo. Ndukanetikire gutuika ta ruriri ruria rutetikiraga gutarwo. To ruriri rutendete gutarwo ni ruru. Mwathani rugocwo. Haha niho thina uri ariu na ari ithe witu ati uhoro wa ma ni uthirite ni umorire okura. Hau ni mugwitikania nani ukoima kanwa-ini kao biu nginya ona ariithi uhoro wa ma ni umorire ukoima kanwa-ini kao biu. Uhoro wa ma ni uthirite nginya ngoro-ini cia ariithi ni umorire matirataguko ariu na ari ithe witu. Bwana asifiwe sana. Matirataguko gutiri andu morirwo ni uhoro wa matathinjiri Ngai na ariithi na hunjia tondu nio magukorwo maria mbere gwikirwo tiki ni mumena Kristo. Ate ni amwena wakwa na moigaga ni amwena uria tondu uhoro wa ma ni umorire ni umahutatire. Bwana asifiwe sana. Uhoro wa ma ni uthirite ni umorire ukora biu. Ngai ni atuiguirire tha. Ikai mathaa mathiri ati ni turugire itha inyue mumaho Mwathani arogocwo no mutikamake. Kiugo giki ni kiritu ariu na ari ithe witu. Uhoro wa ma ni uturite ni ututhirite ni uturiire ukura ndungata na ngombo cia wira wa Ngai no koima kanwa-ini gaitu biu. Tondu korwo ni tureta uku korwo twina uhoro wa ma na korwo uhoro wa ma nduthirite thiini witu ni tungirata uko ni mahinda maria turi na kihunjio kingiri kimwe. Tiga riu uguo kanitha wenda gutwike umwe kiugo kia Ngai kingiri kimwe tondu roho wa Ngai ni umwe. Githiti aruto mathira magikora andu makihunjia thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Magioka makiripoti Jesu akimera mundu ratugweta ndatuthuire. Ngai witu arotuiguirira tha ari na ari ithe witu tondu uhoro wa ma ni uthirite. He muthenya ndirakinyire ndirerorera online ndera Ngai tuiguirire tha. Tuiguirire tha no turirikane. Ciugo iria irekirirwo online ici itire nama. Ngai ni atuiguirire tha. Uhoro wa ma ni uthirite thiini witu na Ngai undeithie ndukanareke uhoro uria wa ma uthire thiini wako. Ndukanareke njurirwo ni kiugo giaku kaba kurirwo ni njira weru-ini no ndukanorirwo ni kiugo kia Ngai. Riu maundu maria matindaga guku thimu-ini ici tondu uhoro wa ma nduriho ni maundu ma gwaku mucii gwakwa mucii turagurire turekire turarire utadira mundu akiposti nginya nyeni iria arare niki kiu tondu andu marenda kuona maundu maria maramakenia. Mwathani arogocwo na nocio tukuhunjia nacio. Ngai witu arotuiguirira tha. Uhoro wa ma ni uthirite nginya makanitha-ini. Uhoro wa ma ni uthirite nginya kuri ariithi na kuri ahunjia na kuri ma evangelist ni uthirite. Riu marahunjia mena undu ungi makururitie matigitie. Ngai ni atuiguirire tha.
na nikio na ithuĩ tutaraheo prophecies cia mahinda maria turi. Tutiraheo uria gũgũikara thaa mũgwanja ũmũthĩ. Bwana asifiwe sana. Na arĩa twĩna prophecy kana arĩa mena prophecy ciama matiraiguo. Ngai aratũiguĩrĩra tha mũno ariũ na arĩ ithe witũ. Ndũgakorwo wĩna ngwatanĩro na rũrĩrĩ rũrũ rũrĩa rũtaiguĩte mũgambo wa Jehova Ngai wao. We nĩ ũiguĩte mũgambo wa Jehova Ngai waku, nĩ wathĩkĩire kiugo kĩa Ngai witũ. Ndũkareke ndagũthaitha ariũ na arĩ ithe witũ ũhoro wa mothire thĩinĩ waku. Ndũkareke ũrĩrwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Ndũkareke ũrĩrwo nĩ ũhoro wa ma. Mwathani arogocwo. Ti ũhoro wa ma nĩ ũthirĩte. Kwanja ũkerwo nĩ ũmorĩire o kũũra ũhoro ũyũ wa ma. Ngai tũiguĩrĩre tha. No koima kanua-inĩ kao biũ. Woi, kanua-inĩ gaku nĩ ũhoro ũrĩkũ wĩho? Nĩ wa maheni? Kanua-inĩ gaku nĩ ũhoro ũrĩkũ wĩho? Nĩ wa kwĩgana? Nĩ wa kwĩraha? Kanua-inĩ gaku nĩ ũhoro ũrĩkũ wĩho mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ? Kanua-inĩ gaku ũhoro wa ma nĩ ũthirĩte? Ũhoro wa kwĩhokeka nĩ ũthirĩte? Ũhoro wa Ngai nĩ ũkũũrĩire ũgũkũũrĩra biũ, atĩ ũkora biũ? Kanua-inĩ gaku rĩ, nĩkĩ kĩroima ho? Ũhoro ũyũ wa Ngai nĩ umĩte kanua-inĩ gaku biũ? Nĩ maũndũ ma ũrathoni watũũria kanua-inĩ gaku? Nĩ maũndũ ma waganu watũũria kanua-inĩ gaku? Nĩ maũndũ ma matũhũhũ watũũria kanua-inĩ gaku? Mwathani arogocwo mũno. Nĩ maũndũ ma gwĩtongia na ma kwĩhũnia watũũria kanua-inĩ gaku? Ngai aronjiguĩrĩra tha, na Ngai akũiguĩrĩre tha. Atĩ ũhoro wa ma nĩ ũmorĩire. Na rũrĩrĩ rũrũ rũtiretĩkĩra gũtaarwo. Bwana asifiwe sana. Rekei tũrũgame wega kĩgongona-inĩ kĩa Ngai na tũrũgame wega kiugo-inĩ kĩa Ngai. O harĩ ũrĩ, rũgama wega kiugo-inĩ kĩa Ngai. Na tondũ wĩ mũrata wa Ngai, ndũkareke ũhoro wa mũrata guo ume kanua-inĩ gaku. Ndũkareke ũhoro wa mũrata ũyũ waku Jesu Kristo ume kanua-inĩ gaku. Ndũkareke ũtahwo nĩ maũndũ ma thĩ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngoro yaku ũkĩũĩ kĩrĩa ĩkuĩte. Ta rĩu ũkũbangĩte gwĩka atĩa ũmũthĩ? Ũkũbangĩte kũhenia ũmũthĩ? Mwathani arogocwo. Ũkũbangĩte njama ĩhana atĩa ũmũthĩ? Ndũtigane nayo. Ũkũbangĩte gũtunyana kĩ ũmũthĩ? Ndũtigane nakĩo. Bwana asifiwe sana. Ũkũbangĩte gũtunyana kĩ? Ũkũbangĩte kũhenania atĩa? Ũkũbangĩte gwĩka atĩa na nĩ ũndũ ũtagĩrĩire? Ndũtigane naguo. Wakanio nĩ kiugo kĩa Ngai. Ndwĩtĩkĩre gũtarĩka. Na niĩ ndĩragũtara ngwĩre ũtigane na ũguo ũkũbangĩte gwĩka ũndũ ũtagĩrĩire. Mwathani arogocwo. Nĩkĩ ũkũbangĩte gũtunyana? Kiumia gĩkĩ kuma ũmũthĩ ndũtige, tiga gũtunyana. Niĩ no gũtarire ngwĩre ũtige gũtunyana. No ũcio wĩhĩtĩire ũkoiga nĩ egũgwĩtĩkia na ũkũmũruma ũhokwo nĩ nguo. Ndũtige, ndagũtara ndakwĩra ũtigane na irumi, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ.
Nucio kurakarĩtie ũkoigua na ndũkũmwarĩria na kuonete ũtukũ. Ndutige mĩario ya ndũrĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Ndutige mĩario ya ndũrĩrĩ. Ndutige mĩario ya rũtũrĩko. Ngai ndatũhe rũrĩmĩ rwa kũnyiha, twagũthaitha Mwathani ũtũhe rũrĩmĩ rwa kũnyiha. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na tondũ Ngai witũ nĩ arĩ na nĩ arĩ ũhoti, rekei ũhoro wa ma ndũgathire thĩinĩ witũ, tondũ nĩ mũtino mũnene mũno. Ti ũhoro wa ma nĩ ũthirĩte, nĩ ũmorĩire ũkũra, na kũũrĩrwo nĩ kĩndũ nĩ ũndũ mũritũ mũno. Korwo no tũtaũkwo, ndũkareke kiugo gĩkĩ gĩkũũrĩre. Ndũkareke kiugo gĩkĩ gĩkũũrĩre ona atĩa. Ndũkareke ũhoro ũyũ ume kanua-inĩ gaku. Bwana asifiwe sana. Atĩ ũhoro wa ma nĩ ũthirĩte. Ĩtanjĩra wĩrĩgĩte kwaria marĩ wega ũtegũtigithĩria. Wĩrĩgĩte kũhenania rĩrĩa mũico wahenanirie rĩ. Ũmũthĩ ũkũbangĩte kũhenania atĩa? Bwana asifiwe sana. Ũhoro wa ma nĩ ũthirĩte thĩinĩ waku. Ũmũthĩ nĩ ũkũbangĩte gũtunya biacara-inĩ ĩyo ũrutaga. Ũmũhenie kĩndũ nĩ original na ti original. No ũcio ũkũbangĩte kwenderia kĩndũ kĩa magendo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, ariũ na arĩ ithe witũ. Mbeca icio na wahenania cioka moko-inĩ maku rĩ, itirakwarĩria igakwĩra na kaĩ we tondũ no ũrandĩa mũkimo, kaĩ nĩ kũnjia ũnjiire. Ndũraigua thithi? Mwathani arogocwo. Na kaĩ we tondũ ona ũrathiĩ kũngũra kĩratũ kĩa 7,800 kĩa red na black, kaĩ nĩ kũhenania ũhenanirie. Kata kĩonaga andũ makĩgitũka magũrũ nĩ kũgũra iratũ cia kũiya cia maheni. Bwana asifiwe sana. Niĩ nĩ gũgũtara ndĩragũtara ngakwĩra atĩrĩrĩ, tondũ we nĩ wĩtĩkĩrĩte gũtarwo rĩ, tiga. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka wega, ariũ na arĩ a ithe witũ. We ũretĩkĩra gũtarwo, tarĩka. He mũndũ ũmwe wahũrire thimũ Saturday hwainĩ, tũima ũhiki nĩ twarĩ na ũhiki njatha-inĩ. Akĩnjĩra rĩu rĩ, ngwendaga gũcokerera Ngai ahonokie biũ. Ngĩmũria atĩrĩrĩ, ko ũtarahonokete biũ? Ndirahonokete biũ tondũ ndoigĩte niĩ ndĩrĩhokekaga na gĩcunjĩ gĩa 10. Na rĩrĩa ndaigire biacara yanyita thing'a, ngĩambĩrĩria kuona nĩ ndĩrona baida ingĩhota kũiga ciringi 300 o mũthenya ma gĩcunjĩ gĩa 10. Ngamoyaga ngamaikia karimũ, ngamaikia karimũ, ngamaikia karimũ. Mũthenya ũmwe ngĩthiĩ gũtararĩ, ngĩkora ciakinya 190 nganakĩ. Ngĩkorwo ndĩna thirĩ wa mũndũ. Orĩ ndarĩkia gũtara cia gĩcunjĩ 10 agĩkinya. Niĩ ngĩmũnengera mbeca icio ngĩona ũcio anga nĩwe kwagĩrĩirwo nĩ kuoya gĩcunjĩ gĩa 10. Kĩngwĩra mũhunjia wĩra wambĩrĩria gũthirĩra hau. Niĩ ndĩrenda kũhonoka, Ngai acokie wĩra ũrĩa ũrarĩ haha. Bwana asifiwe sana.
Inui nĩ kũrĩ andũ mahonokaga nĩgetha magĩe indo. Nũĩ Paulo harĩ ũndũ aririe n'ũndũ ũcio nĩ wĩkĩraga ngoro yakwa kĩeha. Na nĩ tũrĩgeria kũũrikĩra na kũwenjera thĩinĩ wa ibuku rĩa Afilipiemu. Nĩũĩ na biacara ici cianyu mũraruta, ũraruta nĩgetha wone baida. Ona ũtekwĩhĩtĩte mwĩhĩtwa rĩ, biacara ĩyo no yaku. Ũraruta nĩgetha wone baida ĩgũteithie na ĩteithie nyũmba yaku. No angĩkorwo nĩ ũgĩte na mwĩhĩtwa ũhingie, Bwana asifiwe sana. Ũguo Ngai rĩ, tũmũtuĩte magambut, rĩrĩa kweha nĩkuo tũteng'eraga. Rĩu ndĩrenda kũhonoka pure day serious nĩguo anjĩrire. Rĩu ndĩrenda kũhonoka pure day serious. Tondũ andũ nĩ mathiĩte makamenyera Ngai. Tiga kũmenyera Ngai. Tiga kũmenyera maguta ma Ngai. Bwana asifiwe sana. Kĩtombe tũheo rwĩmbo tondũ na nĩ tũthire mũno. Jose tũheo rwĩmbo nĩgetha tũingĩre kamũra-inĩ kau kangĩ ga 29. Honokia we Jehova
honokia we Jehova toria wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ina maithori yetereire hinya wa iguru honokia we Jehova toria wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ina maithori yetereire hinya wa iguru. Gai
Haleluya. Ngai we wĩ Ngai, mwĩyoneri wĩyonagĩra. Nĩ thengio nĩ gũtwĩyonera rũcinĩ rũrũ, nĩ thengio nĩ gũtwĩyoera rũcinĩ rũrũ, ona nĩ thengio nĩ gũtũririkana rũcinĩ rũrũ. Mwathani arogocwo mũno. Bwana asifiwe sana. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 7 na twĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 28. Rĩu ngwendaga tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 29. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, we Jerusalemu, wĩcume tanji yaku ya ũnene, ũmĩte. Nĩtũkwarĩtie ũhoro wa mwĩrĩ. Ũitĩkane na kĩrĩro, ũrĩre ũrũgamĩte kũndũ kũrĩa gũtigĩtwo ũtheri, tũcũmbĩrĩ-inĩ twa ithũngũri. Nĩgũkorwo Jehova nĩaregete rũciaro rũrũ, rũmũrakarĩtie akarũteania. Ngai nĩatũiguĩrĩre tha. Ngai nĩatũririkane ariũ na arĩ ithe witũ. Atĩ Jerusalemu arerwo ecume tanji yake yo nene, amĩte, aitĩkane na kĩrĩro. Na kĩrĩro nĩ gĩa kũgirĩka, na kĩrĩro nĩ gĩa kĩeha. Na arũgame kũndũ kũrĩa guothe gũtigĩtwo ũtheri. Mwathani arogocwo. Tũcũmbĩrĩ-inĩ twa kũrĩa ithũngũri-inĩ. Nĩ ũndũ wa rũciaro rũrũ, tũthaithane rũciaro rũrũ, tondũ Jehova nĩarũtete, Jehova nĩarũregete. Ngai tũiguĩrĩre tha, tũtigakorwo tũrĩ thĩinĩ wa rũciaro rũrũ rũregetwo nĩ Ngai. Ngai tũhonokie, no tũririkane. Tũtikwenda gũkorwo twĩ rũciaro-inĩ rũrũ ũregete. Tũtikwenda gũkorwo twĩ rũciaro-inĩ rũrũ ũtarĩ na tha naruo Mwathani. Bwana asifiwe sana. Tũkwenda gũkorwo tũrĩ rũciaro-inĩ rwaku Mwathani. Ndũkeyone ta wĩho, ta wĩ ũtangĩregwo nĩ Mwathani kana ta ũtaregetwo nĩ Mwathani. Ngai ndũkae gũtũriganĩrwo. Ithuĩ nĩtũkwendete Mwathani. Atĩ nĩgũkorwo Jehova nĩaregete rũciaro rũrũ, rũmarakarĩtie akarũteania. Kwaya gũkorwo nĩtũteanĩtio nĩ Ngai, ariũ na arĩ ithe witũ. Githĩ ti ihinda rĩa kwĩyaũra mĩĩrĩ ĩno? Mĩĩrĩ ĩno nĩyo ĩngĩtũma tũteo nĩ Ngai. Mĩĩrĩ ĩno nĩyo ĩngĩtũma Ngai arakare atũteanie. Mĩĩrĩ ĩno nĩyo ĩtĩyagĩra Ngai. Mwĩtĩo Ngai witũ ndendete mwĩtĩo. Bwana asifiwe sana. Mĩĩrĩ ĩno nĩyo ĩngĩtũma Ngai witũ atũteanie. Ĩno mĩĩrĩ nĩ tondũ wa kũinamĩrĩra mĩhianano, nĩ tondũ wa gũtongorio nĩ mwĩrĩ. Ngai agatũteania. Jerusalemu nĩ itũũra rĩega, rĩrerwo wĩcume tanji. Reke rũcinĩ rwa ũmũthĩ twarĩrie Jerusalemu ta mĩĩrĩ ĩno itũ. Rekei twĩcume mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ maũndũ-inĩ mothe mega, nĩgetha tũthaithe Ngai ndakae gũtũteania. Tũtikae gũkorwo tũrĩ arege, tũtikae gũkorwo tũrĩ atue tũkoima kanua-inĩ ka Ngai. Ariũ na arĩ ithe witũ, Ngai tũiguĩrĩre tha ithuĩ. Ngai tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha nyingĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai ona twakorwo twĩ rũciaro-inĩ rũrĩa rũkũrakarĩtie, ũkarũteania,
Ngai tutamburukirie guoko gwaku gwatha nĩ tũkuma kĩara-inĩ kĩa mawaganu, nĩ tũkuma kĩoho-inĩ kĩa mĩĩrĩ-inĩ ĩno na nĩ tumĩte cioho-inĩ cia mĩĩrĩ-inĩ ĩno. Ngai tũiguĩrĩre tha no tũhotanĩre. Mwathani arogocwo. Kwaya gũkorwo nĩ tũteanĩtio nĩ Ngai ariũ na ithe witũ. Kwaya gũkorwo nĩ tũtuĩtwo tũkoima kanua-inĩ ka Ngai tũtikone ta tũrĩ agĩrĩru mũno. Twaya gũkorwo twĩ gatagatĩ-inĩ kana twĩ thĩiniĩ kana nĩ ithuĩ rũciaro rũrĩa rũregetwo nĩ Ngai. Ngai tũiguĩrĩre tha no twende tu. Ririkana twĩ wĩra wa moko maku. Mwathani arogocwo. Ririkana watũkũmbanĩrie na nda kana rũkũngũ rwa thĩ. Ririkana wĩra mũritũ warutire igũrũ ritũ. Nĩ tũramenya na nĩ tũrataũkwo Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ wĩ mũrakaru nĩ thĩ. Na ithuĩ nĩ tũgwĩcuma tanji citũ, ũnene witũ nĩ tũkũiga thĩ. Gĩthomo gitũ nĩ tũgũkĩiga thĩ. Ũtonga witũ nĩ tũkũiga thĩ. Twĩcume tanji ici. Jehova nĩgetha ũtũhonokie na tumbũre na tuge Jesũ nĩ Mwathani. Nĩ tũgũtua matua mega na marũmu nĩ tondũ wa kiugo gĩaku Mwathani. Nĩ tũgũtua matua mega na marũmu ma kwanĩrĩra mũno na kuga tũrĩ ohore na nĩ tũreganĩte na waganu wa thĩ. Nĩ tũgũtua matua mega na marũmu ma kwanĩrĩra ma kuga tũtikũinamĩrĩra mĩhianano ithuĩ. Jehova ndũgatũtue tume kanua-inĩ gaku. Jehova tũtigakorwo twĩ rũciaro-inĩ rũrũ rũmene kana rũrũ regete. Ngai tũiguĩrĩre tha. Bwana asifiwe sana. Jehova nĩ tũkũrakarĩtie. Nĩ ithuĩ tũinamĩrĩire mĩhianano. Nĩ ithuĩ twĩkĩte maũndũ me magigi. Nĩ ithuĩ mĩĩrĩ ĩno itũ ĩgĩte gĩko. Nĩ tũĩ nĩ tũkũrakarĩtie Ngai. Ndũkae gũtũteania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndũkae gũtũtiganĩria tũgĩkayaga we Ngai wa igũrũ. Ndũkae kũriganĩrwo nĩ ithuĩ tondũ nĩ ithuĩ twĩkĩte maũndũ me magigi maitho-inĩ maku. Atĩrĩrĩ we Jerusalemu, wĩcume tanji yaku ya ũnene ũmĩte ũitĩkane na kĩrĩro. Ariũ na arĩ ithe witũ, nĩ ihinda rĩa kũiga mwĩtĩo thĩ. Nĩ ihinda rĩa kũiga maũndũ marĩa makenagia mwĩrĩ ũyũ thĩ. Twĩtane na maithori maingĩ nĩgetha tũiguĩrĩrwo tha. Mwathani arogocwo. Nĩ ihinda rĩa kũiga maũndũ marĩa makenagia mwĩrĩ ũyũ thĩ. Nĩ ihinda rĩa gwĩcuma tanji citũ tũcige thĩ. Twĩtane na maithori maingĩ nĩgetha tũiguĩrĩrwo tha. Nĩ ihinda rĩa kũhoya roho wa ũũgĩ na roho wa ũmenyo na roho wa ũtaũku. Tondũ ici tanji nĩcio igũtũma andũ aingĩ maingĩre ũhoro-inĩ wa Saitani. Nĩcio itũmĩte andũ aingĩ maingĩre ũhoro-inĩ wa mĩhianano. Nĩcio igũtũma andũ aingĩ morwo rũũri 666. Ici tanji. Tondũ andũ aingĩ mekũigua nĩ megũciga thĩ morwo nĩ hinya. Mone kaba tanji, kaba namba ĩyo. Ona angĩ megũthiĩ gũthara na raini. Mekĩrwo tanji, mekĩrwo namba nĩgetha tanji ici ciao itikae kũũra. Mwathani arogocwo. Na angĩ megũkorwo marĩ atongoria makanitha na atongoria ndini. Na angĩ nĩ andũ na tũtangĩciria. No Ngai twagũthaitha ithuĩ. To twĩ thĩinĩ wa rũciaro rũrũ rũhana ũguo, Ngai tũthure no twamũre. Ngai tũririkane no tũiguĩrĩre tha. To twĩ thĩinĩ wa rũciaro rũrũ Mwathani rũrũ rũkũrakarĩtie mũno ũkarũteania. Jehova tũiguĩrĩre tha. Tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Tanji ici itũmaga andũ metĩye. Ithuĩ Jehova nĩ twaciga thĩ.
nitukurugama mwanya-ini ithenya-ini ria kuria gutigitwo theri, tugerie kwihanda na kwanirira ing'ang'a-ini, twire andu Jesu ni muthamaki na ni aroka kugira kanitha. Atiriri we Jerusalem, wicume tanji yaku ya unene umite, uitikane na kiriro, urire urugamite kundu kuria gutigitwo theri, tucumbire-ini twa ithunguri. Gwi kundu gutigitwo theri gutari na urutani uria wa ma. Gwi kundu gutigitwo theri gutari na kiugo kia Ngai kiria kia ma. Na muona twetikira gute tanji ici cionene, tanji ici cia mwitio, Ngai nie gutuhangira kuu gutigitwo theri nigetha twanirire na twarie mugambo wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ndika ni murataũkwo. Ngai witũ arotũteithia. Ngai nĩ egũtũthura na Ngai nĩ egũthura na nĩ egũgũthura. Gũkũ gũtigĩtwo theri, wona mwetĩkĩra kũiga mwĩtĩo thĩ, ndetĩkĩra kũiga mwĩtĩo thĩ, Ngai nĩ egũthura na nĩ ekũnyamũra. Na gũkũ gũtigĩtwo theri, Ngai nĩ ekũndeithia na nĩ ngwanĩrĩra nginya kũrĩa ithũngũri-inĩ, njuge Jesu nĩ aroka na nĩ mũthamaki wa thamaki. Bwana asifiwe sana. Ici tanji cio nene nicio ikuingĩria andũ namba-inĩ. Tanji ici cio thaka wa biacara cianyu, tanji ici cio thaka cia manyũmba manyu, nicio tũrerwo twĩyaũre, na kũrĩa gũtigĩtwo theri tũkerwo tũrũgame. Tũrũgame kũrĩa gũtigĩtwo theri nigetha twanĩrĩre ũhoro wa mwaka wa Ngai, twanĩrĩre ũhoro wa gũka kwa Mwathani witũ Jesu Kristo, tũhunjĩrie andũ merire mehia na mawaganu mao kũu gũtigĩtwo theri. Atĩrĩrĩ we Jerusalem, wicume tanji yaku ya ũnene ũmĩte, ũitĩkane na kĩrĩro, kĩrĩro kĩna ruo, kĩgirĩko kĩnene, ũrĩrĩ ũrũgamĩte kũndũ kũrĩa gũtigĩtwo theri tũcũmbĩrĩ-inĩ twa ithũngũri, nĩ gũkorwo Jehova nĩ aregete rũciaro rũrũ rũmũrakarĩtie akarũteania. Ariũ na arĩ ithe witũ, gũkũ gũtigĩtwo theri nĩ amekũrũgama. Ngai witũ nĩ egũtwĩhokera kũrũgama gũkũ gũtigĩtwo theri nigetha twarie mũgambo wa Ngai. Ngai witũ nĩ egũtwĩhokera kũrũgama gũkũ gũtigĩtwo theri nigetha twanĩrĩre na tuge Jesu nĩ mũthamaki. Nĩ tũgwĩtĩkĩra kũruta thũmbĩ citũ cio nene, cio tonga, cia ngumo nĩ tũgwĩtĩkĩra gũciga thĩ. Thũmbĩ cia ngumo nĩ tũgwĩtĩkĩra gũciga thĩ. Thũmbĩ cia igweta nĩ tũgwĩtĩkĩra gũciga thĩ, tũrũgame mwanya-inĩ kũrĩa gũtigĩtwo theri. Nĩ tũgwĩtĩkĩra kũnyiha, nĩ tũgwĩtĩkĩra kũrĩrĩra Ngai ũyũ arĩ na arĩ ithe witũ. Nĩ tũgwĩtĩkĩra kũigua mũgambo wa Ngai na nĩ tũgwĩtĩkĩra gũtaarwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Nĩ tũgũtiga kũũmia ciongo twathĩkĩre mũgambo wa ũrĩa ũrĩ hinya, tondũ nĩ ciongo tũũmĩtie. Nĩ tũũmĩtie mĩtwe itũ mũno. Mĩĩrĩ ĩno githĩ tũtiarire na tuiga nĩ yakinyire kwaguo. Nĩ tũgwĩtĩkĩra gwĩcuma tanji ici. Nĩ tũgwĩtĩkĩra kwĩima nĩ tondũ wa wĩra ũyũ. Nĩ tũgwĩtĩkĩra kwĩhotha wĩra-inĩ ũyũ wa Ngai. Kũu gũtigĩtwo theri-rĩ, nũũ wetereire athiĩ akanĩrĩra na akaheane ũhoro wa gũka kwa Mwathani? Mwathani arogocwo. Twĩ thĩinĩ wa rũciaro-inĩ rũrũ Mwathani rũkũrakarĩtie, tũrekere namo maũndũ marĩa makũrakarĩtie thĩinĩ witũ nĩ tũkũmecuma. Nĩ mwĩrĩ ũyũ nĩ tũkũũiga thĩ, nĩ mwĩtĩo nĩ tũkũũiga thĩ, nĩ ngumo nĩ igweta nĩ tũgũciga thĩ Mwathani, nigetha ũhote kwaranĩria na ithuĩ. Ngai tũteithie, no tũiguĩrĩre tha. Ngai ndũkanariganĩrwo nĩ ithuĩ na ndũkanatũime muoyo wa tene na tene.
nĩ twĩriragĩria gwatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Ona twĩ gatagatĩ-inĩ ka rũciaro rũrũ rũremu, rũrũ mbũramatũ, rũrũ rumĩte ciongo, rũrũ rũtaiguaga ciĩgamba, rũciaro rũrũ, Ngai tũhonokie tu nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Tũthare nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ngai tũiguĩrĩre tha no tũhonokie. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ariũ na ithe witũ. Hallelujah. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Na Ngai witũ arwetĩkĩra gũtũthura gatagatĩ-inĩ ka rũciaro rũremu, rũrũ rũmũkararĩtie, akarũteania, atũthure gatagatĩ-inĩ karuo, nĩgetha twĩhokere maũndũ marĩa magĩrĩire ma kũmũrutĩra wĩra ũrĩa wĩ wake. Na ithuĩ twĩtĩkĩre gwĩcuma ta njici cio nene, cia ngumo, cia igweta. Tũrũgame mwanya-inĩ kũndũ kũrĩa gũtigĩtwo theri nginya kũrĩa ithũngũri-inĩ. Twanĩrĩre twĩ kũu tuge Jesũ nĩ mũthamaki wa thamaki. Na tũtiĩtigithĩrie kuga Jesũ nĩ mũrũ wa Ngai. Rũciaro-inĩ rũrũ rũtũrĩku, rũrũ rũremu, rũrũ rũtaiguaga ciĩgamba, rũrũ rũmũ ciongo, Ngai tũteithie kwaria ũhoro waku twĩ thĩinĩ wa rũciaro-inĩ rũrũ. No tũhotithie, no tũhe roho wa ũũgĩ na roho wa ũmenyo na roho wa ũtaũku wa mahinda marĩa tũrĩ, nĩgetha twarie ũhoro ũrĩa wĩho, ũrĩa andũ aku mekũnyitana megũtaũkwo. Na twarũgama Ngai ndũkareke tũthirĩrwo nĩ ũhoro. Ndũkareke ũhoro wa mothire thĩinĩ witũ. Ndũkareke ũhoro wa maume tũnua-inĩ twitũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Na Ngai witũ amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Mũgĩe na mahinda marathime nĩ Ngai. Mũgĩe na mahinda maamũre nĩ Ngai. Na mũreke tũtwarane na program ya Ngai. Wega wa Mwathani witũ Jesũ Kristo na wendani wa Ngai, nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ na hingo ciothe tene na tene. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai akũrathime na agwĩke wega. Njĩtagwo Bishop John Gĩthirĩ, na tuma nawe ũtungata-inĩ wa mahoya ma rũcinĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai mũtũũra muoyo thĩinĩ wa Theophilus TV. Arĩa tuma nao mwena-inĩ wa YouTube, arĩa tuma nao mwena-inĩ wa Facebook, arĩa tuma nao Theophilus TV, o harĩa tũranyitĩkanĩra, Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Ndĩmũtige moko-inĩ ma Rachel Wangarĩ, ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai, ĩmũtwarithie na mbere na kĩgongona kĩa ũthingu na ũhoro wa ma. Coke ni tũrĩona no hwaĩ-inĩ thaa 2 cia hwaĩ-inĩ nginya thaa 4 mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Njuge kĩrathimo kĩa Ngai gĩtwarane hamwe nawe, na ndagũtigithũkania na mĩtino yothe, ndagũtigithũkania na mĩkosi yothe ya Saitani, ndagwathĩrĩria wega na ũtugi wa Ngai ũtwarane hamwe nawe, na kiugo kĩa Ngai gĩgũtongorie. God bless you. Bye bye. Ngai we mũhihi, we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua, ndĩũhihinyĩte, ndĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩ ũngĩenda. Ngai nĩ arĩ njĩra ingĩũgeragia mũndũ, ingĩire na ruo na maithori, tondũ ũrĩ mũmbi Ngai na mũthondeki, ũhihinya ũgatigĩrĩra nĩ ndagĩrĩra. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki,
we muthaturi mutumia wa Manoa atuire ari thata na nyuaga njohi ukimunyita na guoko gwaku ukimutura ukimuhihinya kigia Samsoni Ngai we muhihinyi ona nige we muthondeki we muthi wa riumba niguo ndagutua niguonete niuhihinyete ugathondeka ukandura ukandua Ngai ukiri ungenda Sauro atuine are monyariri wakanitha waku na ndungata ciaku ukimunyita na guoko gwaku ukimutura ukimuhihinya gitwa Paulo Ngai we muhihinyi we muthondeki we muthi wa riumba niguo ndagutua niuhihinyete uthondekete ukandura ukandua Ngai ukiri ungenda Sela malekothu Daudi agigutua we niwe ihiga ihonokero riake tondu wamugereirie hari Sauro ukimuthondeka ukimutura gitumuthamaki Ngai we muhihinyi we muthondeki we muthi wa riumba niguo ndagutua niuhihinyete niuthondekete ukandura ukandua Ngai Ngai we muhihinyi we muthondeki we muthi wa riumba niguo ndagutua niuhihinyete niuthondekete ukandura ukandua Ino ni Theophilus TV, murata wa Ngai. Ino ni Theophilus TV, murata wa Ngai. Guthathaiya twakwenyiheria muno gatorome ka uthingu kumbura Ngai kigongona kiama nituthinikanitio no ni thengio ni tondu ni uturugametie ringi kuhoya urekeri Riehia na turiaganu turi andu maritie ciugo itagirire tukihoya urekeri kuma giti-ini kia uthamaki na gucokia ngatho. thank you utuguo na kwihokeka ni gwaku thank you ni tondu wi Ngai thank you Lord Nĩ mamwe ma maria twikaga tukihoya na nikio tariki 6 mweri wa gatano tugakorwo tukinyitanira na Bishop John Githire Bwana asifiwe sana na matikae gukoina mwathani arogocwo na Reverend Rachel Wakuria githunu giki kirakwo ringiri kiamumoretwo ni thu kiamumoretwo ni muru wa nyina kuma thaa 2 cia rucini. Ni mahoya maitu ma o mweri nimo monthly prayers maria makoragwo o gatano ka mbere ka o mweri. Mahoya maya magakorwo kanitha-ini witu wa Theophilus mwena wa Kawangware 46 stage ni Sokoni
building ya Tumaini Plaza 4th floor. Inyuothe muri anyite ugeni. Ino ni Theophilus TV, murata wa Ngai. Ngai wakwa ningenga gweta mwene hinya wothe wĩhokeku waku kĩrĩte igũrũ na thĩ umono goci tũre igũcokereire Ngai witũ wewe Ngai Ngai mũnene ciothe mecikoĩ irema nacio nĩ kwĩguaga ruo naruo nĩ rũgũtĩaga riũa na mweri ciathĩkaga kwa wega wa